Omothe ari Monday ya tariki 10 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Bururi wothe waroka kumaka thutha wa ndeto cia muini uwikaine na uria urikitie gukorwo akihuruka rucini rwa umuthi. Muini uyu amenyekanire na rwimbo ruwikaine ta 11th hour ruria akorirwo akiina ari muiritu munini na akoretwo ari muini wi ngumo na wendekete muno ruriri-ini ruru rwa Gikuyu ni undu wa nyimbo ciake njega cia kugoca watheru. Ndeto cirikire gukorwo ikiumbuka rucini rwa umuthi kuria andu makorirwo makiuga akoretwo ari murwaru na riu ni irikitie kumbuka ati ni arikia gukorwo akihuruka. Muini uyu turaririria ti ungi indi oikaine ta Betty Bayo no ria wakorirwo akimenyekana na rwimbo rwa 11th hour. Betty Bayo ari mutumia wa Prophet Kanyari na arari na ciana igiri na iria aragikoragwo agiikara nacio na oho ni arari na muthuri uria maragiikaranagia nake. Na imwe cia nyimbo iria Betty Bayo amenyekanire nacio ni hamwe na 11th hour, rwimbo ruwikaine ta no kurituka thayu na rwimbo ruwikaine ni ndetikira wendo waku gatagati ka nyimbo ingi. Oho Betty Bayo no ekite korabo na aini matiganite ari hamwe na Shiro wa GP, mundu uwikaine ta Phyllis Mbuthia gatagati ka aini yangi aria makoretwo makiina kolabo hamwe nake. Betty Bayo kurerikana ahurukite agithie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini wa Kenyatta na kuria akoretwo atakuigwa wega gwa kahinda na ona ndagikoretwo agikionekana agikiaria muno ona nenda-ini ona gutuika one day ago kana muthenya umwe muhetuku ni akoretwo apostite rurenda-ini rwake rwa Facebook na kuria hihi ari o thibitari kuona ndeto iria akorirwo akiaria ni ati we no aguthie na mbere na gutuika muhotani ona thengia ya maundu maria mothe hihi aragikorwo agikigerera. Ngiguthomera ndumiriri ria Betty Bayo akoretwo akirekereria thiku imwe hetuku ni ati I can do all things through Jesus Christ who strengthened me. Na mwena wa comment section kwa ndagika ino ni ndirona andu magithi na mbere na ukiuga arohuruka uhoro na hakiri na andu maramamwiraga quick recovery mama, better you better say something. Riu kwa ndagika ino ndeto ni yaumbuka ati Betty Bayo is normal, ni arikitie gukorwo akihuruka na andu guku nende nicio kinyaniria ni mathiete na mbere na ukorwo makimucakaya na njira nene muno makiria hamwe na aini nao ni mamucakaite na njira nene makiuga riri ni iguthaine nene muno makiria ona kuri Kikuyu Entertainment of Fraternity kuona riria mundu oikaine ni ariria arikia gukorwa kihuruka ni iguthaine kuri ona bururi na muno makiria mundu uwikaine. Na amwe aria mandikite ndumiriri cio ni hamwe na Damaris wa Dama Mobile Spare agipost bisa ya Betty Bayo na gukorwa gikira emoji cia kiriro murito Triza mamake Muraya Gai Ashama mundu gwitwo DJ Sony M onake agigikira emoji cia kurira. Na ona mundu uwikaine ta Kawanjiko akiuga life is too short, it's unbelievable. Andu ingi magithi na mbere na gugicaka ni tondu ino ni ndeto yatiga andu ingi na kimako muno makiria. Ici ni imwe cia nyimbo iria Betty Bayo akorirwo akimenyekana nacio. Tugasema tuguranĩria
igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Urokoro, na tukwendete. Uroka, urokoro, gaiada, no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Uroka, uroka, urokoro, na tukwendete. Uroka, urokoro, gaiada, no tukonana kũu igũrũ. Bye bye bye.